Guthaitha tondu kambuni yaku ni ukiragia iheo. Ndironire ni uraheire cukura wira na kairitu gaka gake getagwo Kezia. Tuiritu tutu tunyitirire na Ngai ni egukurathima. Ukimaririo na Muriega andu akagio-ini. Nene ninjitagwo Kiario wa Uwezo Tours. Na iritu aya nitukumanyitirira. Ngumera matucerere kuria ofici-ini citu. Nitukwaraniria nao no nitukumahe trip ya guthi Mombasa next week but one. Kuoguo moke ofici iyo ni guarantee. Thank you. Matiretekia ni maguthi Mombasa taroria maririre. Timurire oro hau. Ditaria makarira Mombasa. Etigoi. Hodi Uwezo, dahora hodi Font Kenya, dahora hodi Regit Man kwa maina. Ciana icio ndirenda kuona igicaina. Andu aria mamathekagirira makiuga nyumba ya ngiri ndege. Ndirenda kuona ikirihika. Koguo nawe MC Chris ni uri na platform nene biu. Uthamberie ciana icio nake Karo ahakikishe ati Karo wa Karangu ciana icio ndikenda kuona ciehunyu tafadhali please tondu ni uraugire turakwirire we mami wa ciana nyingi riu umenye twana tou ni ndikenda kuona tuhunyukite kuhitukira account yaku umenyerere twana tou ndaguthaitha. So guys, thank you so much. Ginya Adama Mobile Spares tafadhali ici ciana ni ndirenda guciona gwaku na Ngai witu ni akumurathima. Thank you so much guys, asanteni sana na kabuni ri igikorwo ndahitukirira no ukimigwete Kagio hoye tigo ina Ngai witu amurathimire ireke itwambiririe gwibanga niguo na mutikariganirwo kuoya kura nima. Haya, thank you muno Priscilla Waimani. Na nekwenda gutambura kambuni yetagwo Rumi Cakes. No waliganirwo ni Rumi Cakes. Thank you so much for coming. Itanamba gweta banya nigetha arehe Karangu. Karangu nigetha nawe utuhekerea giturehire guku. Naigana marenda mutu guoko iguru. No megwa kuheana utiko ingire tiguo. Ungikona mundu uragwiciria ageka kaundu thiini wa muturire waku. Mundu ucio kauga eke atia? Arathimo ithe tiguo. Kwendo makoinuka na nduve uga nduve. Haya nao. Ndenda gwita mwanake we hauka hamuhia. Riu we he murata waku muno Karangu murutithanagia nake wira. Karangu he murata waku murutithanagia nake wira. Na ne akuhe kiheo kia bathi. Ucio ngano we ukuheire ithu angitukire kurehe mitu na miringiti. Tukimutangathire. Andu akagio muriega. Kagio-ine oye. Semeni surprise. Surprise. Riu ri Oguo tuikaire haha he murata wa Karangu murata wakwa witagwo John wa Phone Place. Ni anduma tha ici thimu-ini ni anjikiria ciringi 100 iyo ni mitumbiro cigana reithia ndikona nduka ugai arathimwo. Thank you so much. Icio ni 100 kuma gwa Phone Place etagwo Johnny. He kambuni ingi twariganira etagwo Nickma Furnitures meko Ngai amurathime muno ndu wa guka Nickma Furnitures. Now ndenda gwita banya ihenya Jimmy Rogo eko auma guku uka kenya mbejete mwanake uyu ni mamui ni mamui arekiria atia Loko wena kile ati maundu maria mothe tutoraga twiririe no mahinda kanini tumorania makinyanirie na tutuno twito tuiyurie rwimorero rwa gikeno nitukenetio niwe baba nitugeoairaimu aria tumite ni haraya no tuira twaranite na ithuĩ kamũkĩra ngumono goci iria tagayagira mũndũ twaro citũ iracokia ngatho mũheani ũtanogaga muriega. Wa mbere nyambe njokerie Karangu ngatho. Karangu ndiragucokeria ngatho tondu muthuri ni wa bata na githe tiguo. Muthuri uyu riria aiguire haria ndari na ndari hau ni tondu wanyu ira ucio ngi ni tondu witu na githe kansa ndegituninite na githe ti arwaru
Karangu ndatwarite andu muno India turenda gukumithia roho cio wa gutwara andu India andu mahone ira ucio ngi andu mahone nake Karangu turutire wira ungi na riu mwakinyona guku ndoka ndanyita muti ungi guku mutigakihindehere irio ndo Ngai mutigandehere ki na ni nderwo ni mundu witagwo Kinyua wa iratu Karangu arore thimu yake he kaundu eka ni undu wa kunyitira andu mutikira thimu njitagwo Jimmy Rongo kana Pastor Jimmy Rongo. Aya, horera muthuri ucio ruhiru wega ni pastor. Odonge erandu odonge tu tafadhali uka odonge ihenya odonge eguku odonge Muriega hamari tamaje makoje kwa Paul Chege kana Paul Chege consultant nie daraga horo wa maroni horo wa mafegi mutigata ho mumigia besa cia nyuwega mutikahane kama wewe wa inoga oho nie brother ambassador wa Nikma Home and Office Furniture ithuĩ twendagite cia office no ite cia office the home and office furniture metha ndiro ite iria njega kuma cia raithi ginya cia goro biũ tukoragwo harĩa handũ hetagwo Saika Kagundo Road na ningumuhoya mundu wothe wina mahitaji ma home and office furniture muke kuria kwa Nikma niguo ndimwendete muno nikio ndi haha na Nikma ni andu mena ciringi ngiri 20 na niguikirira Karangu thimu-ini amonyitirire niguo akenyitirira wira wa Karangu mwega ruta Karangu na Ngai akurathime muno. One thing I'm going to tell you, may all the distance shows in every single island see the light of God as it raises on you. Ni wira mwega rutite. Asante sana. Ngai amurathime. Thank you. Thank you. Haya, undu ungi ni kuma kuria Nikma Furnitures. Now, he mundu ungi twatiga akureheire Karangu kindu. He mundu ungi kigwa. Heno kirehe kigwa kiu umunengere. He mundu ungi ndatiga tondu ndenda kurehe Karangu nigetha nake amunengere kiria mureheire. Wa murehera ki? Murehere tu. Uni murata waku Karangu ngamuthoma nake. Ni aheo kigwa. Thank you muno. No make sure no aheo gitungati aheo mutu muhure mbica ta munengere murikiti umwe niguo na horwo na kamutu nucoke horwo mbica oyo wetagwo watia gitungati aya ni akenengerwo mutu agatukiria agatungatenda ni uhikanetie hena bata ukorwo na muringiti ni thengio ni gukunengera 500 ndarikia ni gukunengera gitungati ni gukunengera ni ithe no ndi muthuri tugikau kienda. Thank you. Now haya warehe ki haya now ni murenda kwararia na Karangu Kioboyo mothe ndagutuhe nyamu icio Kioboyo ko wira ndu haru uka ihenya no ndukamenderie ma tafadhali ihenya Iwanga oyo no wairwo ne Karangu kana ni ukwirehe 30 seconds. Muriega ado munaga muriega jeshi muriega ni mukenete Karangu happy birthday ni murata kwa thank you so much ana nyitirira nie muhori wa biashara iyo ri muonaga wira kwa ni kurigita na soon and very soon neko mwetera launching ya Kiombo Foundation horaga advert aria matake joe advert muno apart from business ndakiona kiarie eguku ndana hora ciao John Praise. Oh yes my friend mahida maria uguthukuma no kaigwa wena kindu muhuko ni wega wathi weka shopping cia tigara rikanaga kumagaria family yaku ona kana we mwene gitumi waku ni wora onana na kiariwa Uwezo Tours and Travel umagaria Mombasa China USA na kodo kungi guothe rikana wega kambuni ino itwaraga andu ikamarugamirira na thogora wa ni mufashirire. Oh yes my friend ino korwo wethagwo ni andu na makinya kana o maguru no fatare thimu wagura thimu nduka-ini wekira mwaki umuthi rucini ndiri thimu njega no ya kwa John wa Phone Praise thimu hatari. Haya thank you muno thank you waciarirwo guo kana ni kwenja wenjete gwitigagira ndakauge ndarehera kiria Karangu kiria banyoka ni undu wa matha siweko ucio ni CEO wa kiria.
haya nao banya ndenda gwika ihenya ihenya undehere muthuri uyu nigetha tuhekeria tureheire muriega andu a Murang'a ni njitagwo Banya wanjita Banya ndunumite nirio ritwa riakwa tukite guku kurehe muthuri uyu murata witu arugamite na nyumba muno tugaga Karangu anatuma micie miingi muno yage kwambo hama cia mathiko tondu Karangu ni akinyirie maguru kundu kuriku kundu kugio tiguo Karangu ni ahuritwo bara nyingi muno mwaka ucio na arekererio abo ni nduriri twamunyita twamwamba na turamwira muthuri horera riu kawega waneka ni hindi tukuririkana ta nyumba thaici Karangu ni muici ngina kwanyu kurigia cancer uthio gethe u Karangu ni muici nginya kwanyu gubatarike kaundu wite u tigani kuraga andu anyu tigani kwamba andu anyu ni ndiaragia siasa njokanagiriria nyumba kuria TikTok gauga nyumba iki atia enyitane hatire mundu njikagira siasa hatire mundu supportaga juga tumenye niki turenda tanyo twamenya kiria turenda ta nyumba ni tukamenya no tugeka atia tukaruta wira nake githe tiguo nie ni ngenete muno tondu ndire ngwira Karangu atiriri hindire waturehe guku birthday na warehe nyumba kirima waturehe ithuothe mucie giki nikio kihumo kiao kia Mugikuyu githe Mugikuyu wothe ndaumite Murang'a mahinde ma maitu mumbire na baba Gikuyu ri githe matithikitwo guku koguo ithuothe twiku twi mucie ni mwendete njamba eno yanyu ni mumiendete ona yahurwo ni mukurugama nayo riu turaugire ni haria tukinyite maraya mothe ni maitu mici yothe ni mitu mundu wothe ukunyua cai wa Mugikuyu turauga tutiko ni tukanyua hindi wenge twambe twike atia tucire nyumba ta nyumba githe tiguo munjitikirie ndehe njamba eno yanyu haha na gitio kinene muno na Karangu tanoka guku kwina andu aingi muno Karangu ateithitie andu twagiriirwo gukorwo tuthikite andu twagiriirwo gukorwo tuge atia no memwe tondu Karangu ni athire kwa wagika atia ni ngwenda andu eri tu mateithikite ni Karangu moke magaithanie hanini briefly mauge ore haria magereire uria Karangu amateithirie nigetha tutige kwamba ki andu aitu wakora Karangu agitwo muici ukarwa bara yao aya cheche ukahaha muhiki Tajira andu akagio korwo mutia tuciarire njamba eno andu akagio-ini muri akenu wega umaga naku hindi ria Karangu acaina ri no wacaina ni inyue githe tiguo ni mukumunyitirira angikanenda kaundu ni mukarugama nake nyoniani andu aria makarugama nake angikana twira kaundu thengio ukahaha wa matha aya andu murona marugamite haha ni andu mangithikitwo ni undu wa kwaga kindu gitagwo hospital bill Karangu agikinya ku ile tiguo ini haya ukani haha mundu ageithanie ndagika imwe akiuga haria ari uria gwathire na mbere na Karangu aguteithirie atia thengio muriega mwathani aheo goci njikayu ni undu wa kwenda Jesu haleluya ha maritwa makwa njitagwo Ken kuma kuria mwena wa Gatanga na ndari na thina wa higo kahinda ka miaka 9 miaka iyo yothe ndiathugumaga no Karangu agiuka akihonokia muoyo wakwa riu ndina miaka 2 kuma njikirwo higo ni thiaga wega bata na ni thugumaga wega na ni ndiaga kila kitu na Karangu aturia murathime o toguo muthuri uyu moigwa aiga mutige kuraga andu anyu na irumi icio murumaga Karangu tondu nani ni njiguaga uru muno tondu ni hakwa na gukua ndakuaga aria manjui Ruth wa mamu na Mase ni manjui wega na mahe interview na maheire interview na ni monete uria hana ndagika ngitwaria na muini wi haria na he kaundu ndamwira na njira ni ekunicugurikira iyo kawira okahuthu na ni ahutia mubira uria ngoragwo naguo na no ututhuke ndagika o yothe na ndingenda gucoka haria ndari huthagira ndawa cia ngiri 15 na thaici gutie na ndawa Kenyatta na ndirona my friend we haha uguo wa Murang'a wetagwo Manoa ni ngumutuma kwi gavana wa gutu Murang'a aturehere ndawa kuria Murang'a level 5
tukoyaga na kang'ata kia tukaiguaga ona ithuĩ tũrĩ arũmbũiye ihoya rĩu ũcokie na ndũkariganĩrwo na niĩ mũtongoria thengio thayũ nona njamba ĩyo ĩ muoyo nĩ ũndũ wa Karangu mũtikiuge Karangu arathimwo na tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũciarĩra rĩrĩ gĩtungati gĩake gĩa bũrũri haya geithania uge kũrĩa Mariaga niĩ njĩtagwo DJ Triple ndarutaga wĩra Gĩthima TV nĩaigana meroragĩra Gĩthima no ko wananyona ona niĩ ndarĩ mũrwaru higo na kwaria ma niĩ nĩ gũkua ndakua ndahanaga Keni ũcio mwona haha na niĩ nĩ hakinyĩte handũ nginya ngegaya arĩa manaigua Karangu akĩheana rũgano rwakwa niĩ nĩ ndamũtũmanĩire ngamwĩra niĩ harĩa nginyĩte nĩ ndete mwĩhoko na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhurũka uhakikishe ndatwarwo mũciĩ ndikwo hakuhĩ na mami na rekei ndĩmwĩre Karangu nĩ mũndũ ũmwe wa bata mũno mũno na niĩ rĩrĩa ndona akĩhũrwo online nĩ njiguaga ruo mũno na tũhũranagĩra thimũ na warriors aya angĩ to nĩ tũkĩoaine tũkorania andũ aya mangĩmenya nĩkĩ marageria kũraga matingĩgeria tondũ niĩ ndatwarirwo India gwĩkĩrwo higo na ndahũthĩrire makĩria wa milioni 4 mwe aira atĩ ti family nyingĩ tha ici cingĩtio ona milioni 1 mangĩhota kuona no kũgerera Karangu mbia icio nĩ ciahotekire kuoneka ngĩthiĩ na ngĩthondekwo na rĩu nĩ hotaga kũruta wĩra wakwa wa DJ o wega na mũtũrĩre wakwa nĩ ũthiaga na mbere koguo nĩ wega tũhũrĩre Karangu rũhĩ na Karangu ndarutaga wĩra o rĩrĩa mũramuona online agĩcangithia niĩ ti rĩmwe kana merĩ ndanahũrĩra Karangu rĩngĩ itarĩ na ndawa kana rĩngĩ itarĩhĩte nyũmba ngahũrĩra Karangu ona ategũtinda gũka kwĩra andũ online atĩ Triple ena thĩna akaruta mbia ciake mũhuko akandũmĩra ũcio ti mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai rekei tũmũnyitĩrĩre rĩrĩa tũkuona akĩhũrwo tũkarũgama nake nĩ tondũ ndũĩ mũthenya wa mĩthenya wahota gũkana mũbatara asanteni sana na to Karangu tu ũngĩona mũndũ wa kĩrĩma wĩkaga kaũndũ akarũgama na nyũmba ndũkanareke gwĩka atĩa kũnyua cai wake nĩ ũhoro wa ma tũreke andũ arĩa matũteithagia matũteithie na thayũ tondũ arĩa angĩ matiũragaga njata ciao Gĩkũyũ no kĩo kĩũragaga njata ciao twendane na ũrũmwe githĩ tiguo wendani ũkĩrĩte kĩ Karangu nĩ mamirioni mau akoragwo namo no nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ andũ na gũikarania na andũ akaya tũgetĩka wa ciringi 5 wa ciringi 10 mwanake agetũrĩra mũirĩtu agetũrĩra tũgeithie Praise God again.